ciana cia ngenge. Aria mena nguo njeru othe marĩ naku, na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ, oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, mwĩrĩga woragia birimi ũkeio matu-inĩ, na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge, aria baba mũrĩa oro na airĩtu baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ngai witũ mũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na kwĩrĩgĩrĩra Ngai witũ maũndũ-inĩ mothe, na kũmenya tha cia Ngai witũ cirĩ igũrũ ritũ, na ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Na nĩkĩo ndĩna thayũ wa Ngai, ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, nĩ tondũ nĩatũhotanĩra hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩatũthagathaga hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo twĩho niĩ nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũkorwo twĩho niĩ nawe ũtungata-inĩ ũyũ, tũgĩthathaiya Ngai ũyũ wa ũthingu, Ngai mũtheru, Ngai mwĩhokeku. Ndĩna thayũ na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda na wĩhokeku wa Ngai, na ndatinda njĩrĩgĩrĩire Ngai, nĩ tondũ Ngai ndangĩcenjia ona kana agarũrũke. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngaigua ngeneteio nĩ Ngai na ngaigua ngocete Ngai. Twĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, twĩ hamwe nawe niĩ Bishop John Gĩthirĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngetĩkia nawe wĩho thĩiniĩ mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa fan page yakwa wa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, na ngetĩkia nawe nĩwatinda wĩga na thayũ wa Ngai, na wĩna gĩkeno kĩa matu-inĩ, na ũmenyereirwo na ũgitĩrĩtwo nĩ Ngai. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ, wĩ karibu sana gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ wega wĩra mũndũ ũcio mũriganĩtie karibu sana, na mũtekũnegenania, mũtekũnegenia itĩ tondũ twĩ thĩiniĩ wa kanitha, movement ĩkwo kahora nĩ tondũ wa andũ a Ngai, na Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ wa Mwathani witũ. Ndĩrenda twambe tũhoe, ũinamie ũthiũ waku nĩgetha tũhoe na twĩtĩkie Ngai witũ, na nĩgetha tũmũrie rũtha akorwo arĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, akorwo arĩ Ngai mwĩhokeku, akorwo arĩ Ngai mũthingu,
akorwo ari Ngai wa ũtheru na Ngai ũtegũcenjia ona kana Ngai ũtekũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thayũ nĩ wa Ngai na gĩkeno nĩ kĩa Ngai na hinya nĩ wa Ngai, na Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. God bless you. Rekei tũhoe. Inamia ũthiũ waku nĩgetha tũhoe na tũrie rũtha na Ngai atwĩtĩkĩrie tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere ũtungata-inĩ ũyũ, wĩra-inĩ ũyũ wake, nĩ tondũ nĩ wĩra wake na tũtingĩhota tũtarĩ atũme, tũtingĩhota tũtetĩkĩrĩtio nĩ Ngai, na tũtingĩhota Ngai witũ atatũhotithĩtie. Kwa hivyo rekei tũhoe. Thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ woguo watindania naniĩ na watindania na ndungata ici ciaku cia mũhĩrĩga wa athuri, atumia, anake na airĩtu, ona ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu, mũthamaki wa thamaki ona ciana cia ngenge ci moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ nyonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ mũthenya ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhonokia ona gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjohera mehia na mawaganu makwa. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũndirikana hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ woguo ũririkanĩte ndungata ici cia athuri na gũkorwo me channel-inĩ ĩno ya YouTube, ũkamehokera gũkorwo me page-inĩ ya mahoya na Bishop John Gĩthiri, nĩgetha tũigue na twĩhoke mũgambo waku, twĩhoke na tũigue hinya waku. Ona arĩa marĩ page-inĩ ya Facebook othe ndamaiga moko-inĩ maku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we nĩwe ũthagathagaga metha no mĩaraga ũĩ arĩi meho. Nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ arĩi a metha yaku, ithuĩ nĩ ithuĩ a gũikarĩra itĩ iria cithagathagĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũigue na tũthikĩrĩrie kuma kũrĩ we nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Ndirĩ na hinya na ndirĩ na ũgĩ na ndirĩ na ũmenyo, no kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩ ekũhotithia na nĩ ekũndeithia. Na nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kwĩhokeka gwaku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Twatheria wĩra ũyũ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩ ũyũ ũhũthũ wakwa na nĩ ũyũ wonja wakwa. No we Ngai ũtũraga muoyo na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thambia na ũtherie nĩ tondũ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Onekanĩra ngoro ĩno Mwathani na meciria maya. Onekanĩra rũrĩmĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki. Onekanĩra mwĩrĩ ũyũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ tondũ mwĩrĩ ũyũ nĩguo unaga maathani maku 10, nĩguo tekaga maũndũ ma gũkũgocithia. No ndahoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na kwamũrwo nĩwe. Ndigaine nguhĩrĩrie metha-inĩ yaku Ngai, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku na kũgerera roho-inĩ waku mũtheru njiguĩrĩra tha na ũnjĩhokere tu o ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Ngorwo ngĩaria mũgambo ũrĩa ũrenda ũkinyĩre andũ aku, ngorwo ngĩaria kiugo gĩaku kĩrĩa ũharĩrĩirie gĩkinyĩre andũ aku. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we Ngai mũthamaki wa thamaki. Andũ aya othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook fan page yakwa Ngai, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, othe ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku Ngai. Arata aitũ na andũ aitũ arĩa othe twĩtanĩtio nao, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ndamaiga moko-inĩ maku. Kĩrathimo kĩrĩa ũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, Jehova reke kĩmakinyĩrĩre. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũkwĩgocithia na nĩ ũgwĩka ũndũ mũnene. Nĩ ũkũmahotanĩra na nĩ ũkũmarũĩrĩra. Arĩa marwarĩte nĩ ũkũmahonia, arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa mekorokoro-inĩ nĩ ũkũmahingũrĩra, arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa hinyaru arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra, arĩa hinyaru Ngai kĩgongona kĩama nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa matarĩ thayũ nĩ ũkũmahe thayũ, kũrĩa gũtarĩ gĩkeno nĩ ũkũhanda gĩkeno,
kuria kurwaritwo Ngai kigongona kia mani ukuhonania Jehova muthamaki wa thamaki ni ukwigocithia aria monete uru ni ukumathiriria rwimbo tuno-ini twao ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona githeru ndeiga moko-ini maku ndagika-ini na ithaa riri ngikwira uhe gwitikirika na uhe beba yaku utungata-ini uyu mwathani nigetha ngumo yaku ikinyirire andu aku thino ni yaku na indo iria ciothe iri kuo ni ciaku reke ngugocithie na nguteithie we Ngai witu reherie roho wa uiru na roho wa kiunuhu uria ungiathiririo thiini wa andu aku ni daimono uria ungiathiririo thiini wa kigongona-ini giki ni saitani roho wa uiru uria uragaga na uria uninaga nditigithukanitie naguo ni tondu wa thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo ngetigithukania na mibango yothe ya daimono bara ciothe ingibangwo na thugundo ciothe ingiharĩrĩrio Ngai kigongona kĩa mani ũndũ wa kũng'aũrania na gũkĩrĩra wĩra ũyũ Jehova ndahoya rĩera rĩrĩ rĩnjigue na rĩnjathĩkĩre rĩkinyie ndũmĩrĩri yaku no rĩtigakinyĩrĩrie bara kũrĩ andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũno wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno he baba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ njũĩ andũ mangĩũrio Ngai kigongona nĩ kũrĩ andũ mangĩũrio tũkorwo tũrĩ kaburi-inĩ na tũthikĩtwo no nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũmĩte tũkorwo twĩ muoyo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhotithĩtie Ngai gũkorwo twĩho Ngai kigongona kĩa matu-inĩ no gatwĩhokera ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno mwathani tũkorwo tũkĩambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya nĩ ndakũgoca we mũthamaki wa thamaki nĩ ndakũgoca we Ngai ũiyũirwo nĩ tha we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi nĩ ndakũnenehia mũno harũrũkia hinya na ũnene waku mũthamaki wa thamaki ũtorania waku reke ũnginyĩrĩre hinya waku reke ũnginyĩrĩre wega waku reke ũnginyĩrĩre ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno haraganĩtie mĩbango yothe ya andũ mena mwĩrĩ na thakame haraganĩtie mĩbango yothe na meciria mothe ma andũ mena mwĩrĩ na thakame haraganĩtie mĩkĩre yao yothe ya maũndũ ngaharagania mahinya na mothamaki mothe ma nduma marĩa moimaga kusimu marĩa moimaga tũburi-inĩ ndĩmaharaganĩtie na thakame ya Jesu Kristo ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wambararĩte Jehova Ngai kigongona kĩa matu-inĩ nĩguo ndaharagania na nĩguo ndang'aũrania ndahanda bendera yaku mwathani ĩrirũke kũrirũka ndahanda kiugo gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka ndĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha hinya nĩ waku we Ngai kigongona kĩa matu-inĩ thayũ nĩ waku we Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Jehova rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩtheru na nĩ rĩtheru gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki we Ngai ũiyũirwo nĩ tha ũrotũgĩra na ũroneneha mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku we Ngai mwĩhokeku na we Ngai mũigua tha ndĩ moko-inĩ maku ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũhũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra arĩa mohetwo reke mohorwo arĩa manyarirĩtwo reke manyamarũrwo arĩa hinyaru mekĩre hinya nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ ndahoya kũhithwo nĩwe mwathani ngĩmenyaga ririkana ndĩ mũndũ ririkana njũmbĩtwo ũrĩa ũmbĩte andũ aku ririkana njiarĩtwo ũrĩa mũndũ wothe aciarĩtwo ririkana wonje na wathe mwathani ũrĩa Ngai kigongona kĩa mandanakorwo ndĩ thĩinĩ waguo Jehova hotanĩra na ũhonokie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra marakara tiga baba hĩndĩ ya mathĩna tiga kũroria ũthiũ waku na kũngĩ njiguĩrĩra tha Ngai kigongona kĩa matu-inĩ thambia meciria makwa na ũtherie honokia mwĩrĩ ũyũ mwathani honokia ngoro ĩno mwathani honokia rũrĩmĩ rũrũ Jehova njiguĩrĩra tha Ngai kigongona kĩa matu-inĩ wendi wakwa nĩ ũkahe muoyo wa tene na tene na ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Jehova Ngai kigongona kĩa matu-inĩ reke hande mbeũ iria ũkwenda hande reke ndirĩrĩre kĩrĩa ũkwenda ndirĩrĩre kĩrĩa ũkwenda menyerere reke menyerere Jehova ũrĩa ũkwenda njuge reke njuge guo ũrĩa ngwaria mũthamaki wa thamaki eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa eheria roho wa kwĩyenda thĩinĩ wakwa eheria roho wa rũmena thĩinĩ wakwa njarie mũgambo waku ũrĩa ũtacenjagia kana ũkagarũrũka njarie kiugo gĩaku
kiria kiagirwo kiene muhuro wa riua ni tondu wa andu gwitigira thamaki athi ni tondu wa andu gwitigira njamba iria iri hinya ni tondu wa andu gwitigira andu aria monekaga ta mari hinya no ni ngugutia we Ngai wa iguru ni tondu njamba ciothe wacirekereirie moko-ini ma Joshua ruthingo rwa Jeriko rukimomoka ritwa riaku rirotugira ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ni wega we Ngai uikarire giti gio thingu no theru ni tondu ni ugutuhonokia we niwe wari na Mikaya wa Imla we niwe watumire athinekanio na ikio kanyumba ke nduma nene ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha tondu kiria kiari thiini wake gitiathatire ona giathinekanio ona giikio nduma-ini nene Jehova uge wake ndwagire gukinyanira uria wekirite rurimi-ini rwake ndaiguikaga na ndathikagiririo ni tondu wa uhuthu wake tondu ni kwari na anabii na thĩnjĩri Ngai aria makenagia athamaki no matiaragia kuringana na uria uge wa Ngai witu utariĩ no ni ngugoca Ngai wa iguru ni ngugoca Ngai wa Isiraeli ni tondu Mikaya wa Imla ririagirirwo onetirwo kamundu ati ni hari kamundu kamwe no gatinjathikagira no gatinjathagira maundu mega ritwa riaku Ngai rirotugira gutiramakania kana tugwitwo tumundu gutiramakania kana tukwirwo atia no ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ni tukwaria mugambo uria wi waku ni ngwaria kiugo kiria gigiaku kiria ni njui gitikubiba thĩnjĩri Ngai gitigukorwo gikibiba hunjia gitigukorwo gikibiba thamaki no gikubibwo thamaki wa matu-ini uria utacenjagia no utagarurukaga mundu wa kuigua ni aigue mugambo waku mundu wa gwathikira mugambo waku ni awathikire riri ti ihinda ria kung'eng'ana na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio riri ni ihinda ria kung'ang'ana na kiugo giaku ndi moko-ini maku Ngai ngikwira huthira ta kindu giaku kia wira honokia ni tondu ni uri hinya Mwathani ndatheria giikaro giki ndugamite na thakame ya Jesu Kristo ndetia raika matu-ini aria marangiraga na maikaragia andu aku na ngira muthenya no tuko Ngai riu Ngai kigongona kia madirikano kiririkana andu aria wendete hotanira ukihotanira andu aria wendete tiga kurora mawonje makwa tiga kurora uhuthu wakwa hindi ya mathina thiini wa mwiri-ini uyu Mwathani tiga kuroria uthio waku na kungi uhuthu wakwa we Ngai ni ui wonje wakwa we Ngai ni ui hotana ni tondu wi mwihokeku Mwathani we muthamaki wa thamaki thamaka we Ngai uyuirwo ni tha njiguirira tha twarana nanie ni tondu wi Ngai wira uyu wa kigongona giki gia Theophilus TV online wi moko-ini maku Mwathani Theophilus TV online ni moko-ini maku ndamihitha na ndamiambararia na kuri we Mwathani thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno aria maragariurana nayo gariurana nao ni tondu ni uri hinya na ni uri tha kigongona gia Theophilus Church ki moko-ini maku ndakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni njui Ngai kigongona kiama kigongona gio thingu no theru we Ngai utacenjagia no utagarurukaga kigongona giki niwe wambiriirie wira uyu niwe wambiriirie na ni wira utakenagia Ndai muno ni wira utakenagia Saitani na andu ake na tutiri undu tugwika tukenie Saitani tukuruta wira tung'auranie wira wothe wa Ndai muno thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno kigongona iki gia Theophilus Church ki moko-ini maku ni thengio ni tondu wa refu no tukinyitie ndakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngitikia hotani ni waku Ngai ngitikia hinya wothe ni waku Mwathani ni thengio ni tondu wa hotani waku reke mugambo waku ukinyirire andu aingi mugambo ni kuhunjia thi yothe tutegutigithiria na tukiugagiriria Saitani tukiharaganagia mibango yothe ya daimono tukiohoraga aria mohetwo aria manyariritwo tukimeraga ni manyamaruritwo aria mekorokoro-ini tukimeraga ni mahinguriirwo ritwa ria Ngai witu rirotugira muno tuteithie muthamaki wa thamaki ni thengio ni tondu watungatirie aria othe merungu rwakwa ndamaiga moko-ini maku Mwathani aria uheaga roho wa wathiki na kwinyihia me moko-ini maku ona waria matathikaga garura meciria na ngoro ciao Jehova Ngai kigongona kia matu-ini no meke maundu manene ndaria kirathimo hwa-ini mwega iguru riao na ndaria kirathimo iguru ria ndungata yothe Mwathani itungataga kigongona-ini gia Theophilus matura maria mothe uhete makanitha matura maria mothe uhotithitie kuhanda makanitha Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ndaria kirathimo iguru ria matura macio
itura riothe ritwa riri riingirite ndaritheria na ndarineana moko-ini maku ngitikia we wi Ngai mwagiriru ngitikia we wi Ngai muthingu ngitikia we wi Ngai muhotani hotanira andu aku mwathani ndukareke ritwa riri Theophilus riconoke ni tondu ni ritwa riaku ni murata waku ni mundu waku wamurite na ugaitiriria maguta hinya ni waku no tungata ni waku uri urekereirie ndagika-ini no na ithaa riri ndi moko-ini maku mwathani ngikwira ndirikanire atungatiri othe ngiaria kirathimo iguru riao ngimahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ngiaria tugi waku iguru riao ngiaria wihokeku waku iguru riao turithio tutungate no tumenyerere no reke twiciranie meciria ma thayu meciria ma gikeno mwathani meciria tuo motungata eheria roho wa ukoroku thiini witu eheria roho wa kwenda thiini witu eheria roho wa mwitio thiini witu eheria roho wa hinga thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega muthamaki wa thamaki ni wega we Ngai uyuritwo ni tha no tugi ni wega we Ngai ni tondu wi mwihokeku bara ciothe ingiathiririo na kuria thinjiri Ngai na atungatiria kigongona gia Theophilus Church ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo ndugamite ithenya-ini na mwanya-ini Ngai wakwa mwathani wakwa ta muciari wao ngiregana na bara ici ciothe na ngiciharagania ni tondu wa wega no tugi waku thayo ni waku na hinya ni waku Ngai marithio tuko wo muthe no mamenyerere ni thengio ni tondu gutiri ukoretwo akihoya gia kuria ni thengio ni tondu gutiri ukoretwo akiaga gia kwihumba ngumo no goci ni ciaku muthamaki wa thamaki ngumo no goci ni ciaku we Ngai uyuirwo ni tha gutiri ukoretwo akinegena ati tondu makanitha ni mahingirwo ritwa riaku rirotugira munene wa nene uyu ni undu ungituma ngwinyihirie muno ta ithe wao ni undu ungituma ngugoce muno ta muciari wao ngakena na ngamenya ni umarithitie ni umamenyereire ni tondu mari urithio-ini wa uria uri hinya urithio-ini wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno uria tamakagio ni riua uria tamakagio ni mbura uria futhi wake ndwagaga makumbi kuri riua na kuri mbura ucio niwe Jesu uria twitikitie muru wa Ngai uria wi iguru muno ritwa riaku rirotugira we Ngai wa iguru ritwa riaku rironeneha muno hwaini wa muthi ukiugo kiria ngwaria reke gikorwo kiumanite na kuriwe reke njarie mugambo waku harurukiria hinya na roho waku mutheru athomithie na ndute nigetha ndute andu aku na nigetha twihokeke guikara wega kiugo-ini giaku nawe koguo ngumo no goci ni ciaku ndetiganiria moko-ini maku menyete we niwe Ngai witu na we niwe gikeno gitu na niwe thayu witu na niwe wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 twambe tuingire rwimbo-ini ruria rwiho hakuhi na nigetha Ngai witu aturathime na atwike wega na mwikaribu sana thiini wa ritwa ria Jesu. Na utheri munene na mugambo na gituo githima githeru gia gwithambwo ni nduriri
amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa othe twĩ nao mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa YouTube, kwendaga tũthome ndũmĩrĩri iria itũkinyĩire na andũ arĩa matũkinyĩire mwena-inĩ wa Facebook na mwena-inĩ wa YouTube nĩguo tũkwambĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jesse Njogu ũkoiga karibu Bishop, Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega Jesse Njogu. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo God's Child nĩ ndakuona. God Child, praise God and welcome you Bishop and online family, amen. Ngai akũrathime mũno God Child na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Lucy Kimata, praise Lord, I'm okay because of Jehovah, waiting the word of God, amen, amen. Nĩ wega mũno Lucy Kimata, na Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega nĩ tondũ wa gweterera kuma kũrĩ Ngai. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jenny Duta aroiga volume please, ndiikane yakwa kana nĩ mwena wake kana nĩ mwena witũ, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Okorwo nĩ mwena witũ nĩ tũkũigua kuma kũrĩ andũ erĩ atatũ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Eric Maina, praise God church, eagerly waiting to hear from Almighty God, welcome Bishop, amen. Ngai akũrathime mũno Eric Maina na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Alice Waluigi ũkoiga praise God Bishop and the evening church, amen. Alice Waluigi Ngai akũrathime na gwĩke wega na mwathani witũ arogocwo mũno Alice Waluigi, na nĩ wega gũikara thĩinĩ wa Ngai. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Peris Maina ũkoiga we tuned from Komarok, Ngai akũrathime mũno Peris Maina na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. What is tomorrow? Give thanks to you. Prayed for my son's appetite. Now he is eating. His name is blessed Aman, amen, amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwana ũcio tũrahoyagĩra Ngai amũhe appetite, na Ngai witũ nĩ akĩharũrũkĩtie appetite, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ ti wega mwana gũkorwo akĩremwo nĩ kũrĩa na akaga irio na tirio iraga, na twerĩtwo mwana ũcio angarĩ na mĩeri 9, no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ ta macio nĩ mega mũgacokagia ngatho nĩ tondũ wamo, nĩgetha tũkagĩa na ihinda rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio tondũ tũhoeire o kĩgongona-inĩ gĩkĩ na tũhoeire o mahoya-inĩ maya maitũ ma hwaĩ-inĩ, na Ngai ageka maũndũ manene na agatũigua mũno. Nĩ ngenete ũmũthĩ tondũ na gũgĩũka gũtukĩrĩra nĩ kũrĩ andũ twakĩaragia nao na makĩnjĩra no monete hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai, na ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra hinya na manjĩra he mũtumia wanje na ti kwĩyugithia tũreyugithia Bishop, nĩ tuonete hinya na ũhotani wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega. Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mwana ũcio tũrahoirio haha mwathani tũgĩtia appetite tondũ mwana ũcio ndararĩaga ona kana akanyua. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mamu wao nĩ a confirm noiga nĩ wĩkĩte ũndũ mũnene, ndaria kĩrathimo na ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩtĩkia nĩ ũgũtũhotanĩra mwathani. Ciĩranĩro iria twĩrĩire kũgerera kanua-inĩ gaka gaku ũkĩhũthĩra ta ndungata yaku no nginya ikinyanĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani tũtũhona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Melilobi ũkoiga praise God team, ũkoiga amen. Ngai akũrathime mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Margaret Kiloes ũkoiga amen, amen. Margaret Kiloes Ngai akũrathime na nĩ ũnyandĩkĩire ka message kega kanjĩkĩra hinya na ndagoca Ngai mũno na nĩ ngwendete nĩ tondũ wa mwathani no tũrĩ ũtĩĩte Ngai no tũrĩ umiranĩtie ngoro na Ngai, na toguo wandĩkire atĩ ngoro yaku nĩ irerirĩria mũno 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 kumĩrania, nĩ ũrerirĩria kumĩrania ngoro na Jesu Kristo. Ũguo nĩguo Ngai egwĩka tondũ nĩ ihoya rĩega mũno hoire, ihoya rĩa hinya na ihoya rĩa thĩiniĩ mũno. Ngai witũ arogũteithia Margaret Kiloes na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na wĩkwo o toguo wĩrirĩirie na ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. George Macharia, in Jesus mighty name, amen. George Macharia Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kate Kim, karibu Bishop tuned wĩ kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Nanyuki Kenya. Ngai akũrathime mũno Kate Kim na kũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe no ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo ucio nĩ kũgoca aragoca God Child, George Macharia God Child no kũgoca, acio othe no kũgoca maragoca, Caroline Jerry Kabura ndakuona nĩ waithĩra no kũgoca. Joyce Mwangi ũkoiga wĩ tuned from London waiting to hear the word of God, amen. Joyce Mwangi na Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio wa UK na gũtwaranĩria maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Barbara Waboy Bishop thirsty for the word
from above. Amen, amen. Nitunyoteire ona ithuĩ nitunyoteire na twetereire kuma kũrĩ roho wa Ngai na tukeharĩrĩria kuma kũrĩ roho wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Barbara Wambui, na Ngai agũteithie mũno na akũhotanĩre. Praise ya Ndara ũkoiga hallelujah. Praise God Church ũkoiga wĩ tuned. Ngai akũrathime mũno. Praise ya Ndara na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe ma ũtugi. George Masalia no tumsifu. Ngai akũrathime mũno. Nĩ wacoka rũgongo hanini bwana Njenga, ndinamenya nĩ atĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime mũno inyuothe mũrĩ raini-inĩ ĩyo ya YouTube, na Ngai amũtoranĩrie na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ tũkũingĩra harĩa mwena-inĩ witũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo fan page yakwa. Ngai amũrathime na no ndona Blessed Grace hau. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi, na Ngai agũtoranĩrie mũno na Favor Blessed no ndamuona inyuothe, na Ngai amũteithie mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo atĩa? Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mama Jimmy ũkoiga amen, ndakuona. Njoki Mũrico nĩ ndakuona. Winfred Kega ũkoiga here I am Bishop with an expectant heart. God bless you as you give us his word. Amen. Ngai akũrathime mũno Winfred na gwĩke wega. Nĩ mwandĩkaga message igekĩra ona niĩ ngoro yakwa hinya, na mũririkanage twĩ haha tũtungate hamwe na inyuĩ. Wĩkĩre ngoro yakwa hinya, njĩkĩre ngoro yaku hinya, tũmanĩrĩrie nĩgetha tũhote gũthiĩ rũgendo rwa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ rũgendo rũritũ. Twĩna mũndũ ũroiga welcome dear. Ngai akũrathime mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Cikũ Njoroge. Ngai akũrathime mũno. Ese Wainaina. Ngai akũrathime. Selmithi wa Maitha. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega. Selmithi wa Maitha. Twĩna Wambui Teri. Ngai akũrathime mũno. Twĩna Jane Koikai. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Twĩna Keti Wanji. Ngai akũrathime. Nancy Kũng'ũ. God bless you. Blessed son. God bless you. Nancy Kũng'ũ. Twĩ hamwe mũno. Ngai akũrathime. Ani Muthoni wĩ kũrĩa Naivasha. Ngai akũrathime Ani Muthoni, na nĩ wega ũgeithanie itũra rĩrĩa Naivasha. Edward Warũĩ ũkoiga tuned in from Tacoma, Washington. Ngai akũrathime mũno Edward Warũĩ na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi na gwĩkĩre hinya na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ngwĩciria Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega. Tũtihotaga kwamba gũthoma ciothe na twakwamba gũkinyia hau, na nĩndĩretĩkia nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩndĩretĩkia nĩ tũgũthiĩ na mbere na no tũgũthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ. Nĩ kũrĩ andũ ana atano ma requestire atĩ tũcokere kamũra-inĩ garĩa ka marũa marĩa matũmirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na tondũ mũndũ wĩrirĩirie ũndũ nĩ erirĩirie, na andũ manjĩra thĩinĩ wa Nehemia 6 Bishop tũgũkorwo twĩho mũno na tũgũkorwo tũthikĩrĩirie mũno, na nĩ kũrĩ maũndũ tũcokanĩrĩirie gwitũ mĩciĩ. Tuona maũndũ macio tũbatiĩ kũmeigĩrĩra metha-inĩ rĩrĩa ũratungata, na rĩrĩa ũgũthoma ũhoro wa marũa macio, rĩrĩa ũkũmatarũra twĩtĩkanĩria hamwe na my sisters na my brothers, tũkorwo tũgĩtarũra marũa macio. Manjĩra kwao mũciĩ nĩ gũkoretwo na roho wa ikuũ thĩinĩ wa famĩlĩ-inĩ ciao, gũtirĩ first born yao ona ũmwe wĩ mũtumia. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Macoka manjĩra arĩa mahikania, twana twa second born, arĩa mahika kana arĩa mahikania, marigithathi mao no nginya mambe makue mangĩtuo nyina kana ithe. No nĩ harĩ mũirĩtu ũmwe ũrĩa wao mũnyinyi wohĩgire, akĩmenya atĩ niĩ ndigũtua baba na ndigũtua mami, atĩ akiuga atĩ njigua Gĩkũyũ gĩkiuga rĩtwa nĩ mbũkio na gũtirĩ rĩtakũria mwana. Akĩgeria akiuga nĩ ngũgeria ndagĩa mwana njage gũtua mami na njage gũtua baba, nyone kana ciana nĩ igũ-survive. Ũndũ ũcio nĩ ũngenirie mũno na wamakia mũno, tondũ ndirĩ ndona aciari mararega gũtuo ona me irima, na aya mararega gũtuo me muoyo na marĩ akũrũ, na makorwo mena handũ haritũ mũno na ũndũ mũritũ mũno. Na rĩrĩa last born yao yaciarire ithe na ĩgĩciara nyina, ndamatuire marĩtwa ona makũu, ndatuire nginya uncles, atuire marĩtwa me kũraihu mũno, na nĩguo okire kũrealize nĩ marĩtwa maya mena thĩna. Na Ngai witũ atũteithie mũno na atũhe roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo, na ndikuga tũtikae gũtua ciari na tũtikae gũciara mami witũ baba witũ, tũtikae
twage kumaciara to ni tumendete no kungikorwo ni kuri thina wa githemba ta giki ni wega kwamba gutwiria kirira na kwamba kuhoya Ngai ugi atutongorie na atumenyithie uria tubatie ni gwika na riu riria tugukiaragia nao ni twarangirie muno na uhoro wa mata muno na uhoro wa neneha muno na uhoro wa rituha muno na tondu megwitite mucemanio kwa mucii na mera na riu mami ono te kunyita undu ono toi Facebook ni ndu ono toi YouTube ni ndu twarikanira tuke mucii nigetha tunyitanire mahoya ma hwaini hamwe nawe nigetha uone tugitaruranga maundu maya tondu we mami utuciarite turi ciana ithathatu na gutiri mwana no mwo guciarite gutiri mwana no mwo gutuite na gutiri mwana no mwo ciarite baba na gutiri mwana no mwo utuite baba na undu ucio makinjira ni uguo niguo megwika na ndiretikia mukiri metha-ini tondu nigumerite mutigacererwo ona gutwiko na ndatigia hani njererwo tondu Ngai witu no mwihokeku no ndinagicererwo na ni tondu wiro no uri mbara nyingi ni uthiaga wiciritie ringi ni ugwika undu naruo wiki undu naruo coke naruo ugakoraga wakinya mathabo maria makiagiriire no Ngai witu no mutugi ni tondu ni mwihokeku maundu-ini mothe ni ndiretekia mwi metha-ini na ningwenda undirikanie ni kamuraini kariku turathomete uhoro wa marua maria Nehemia atwarirwo makunjitwo na atwarirwo mandikitwo atia marua ma kuigirirwo igenyo Nehemia 6 nigetha twambe tucoke kamuraini kau tu angikorwo ni kuge gutuma family ino yohorwo tondu ni moigire ni kuri na maundu moi ni kuri na report ciaheanitwo ni kuria mamu wao imite ni kuria baba waciaritwo na gwituika andu aciari a ciana ici aciari ao matiendaga mahikanie kuma kihumo-ini tondu kuringana ati na mihiriga ya Ugikuyu umwe gwagituika akiria ngamwithaga na mwithaga andu akiguragwa nganea riu maundu macio hakinya hau ringi andu ni mateaga laini hanini mihiriga eno na tukoretwo tugithomithio ni revare uhoro wa mihiriga na ni wega andu kwenjera kihumo kiao na uria gitari na uria kihana na no ngenire ni tondu ni hari maifatha tukwaragia nake uhoro wa kihumo gitu kiari twariri na ni twagoca Ngai muno na twera Ngai ni thengiu ni tondu wa gutuhe roho wa ugi na roho wa umenyo riu na andu acio ni mokire na undu ucio moiga tugerie gucokera kamuraini kau na niko tuguthoma ujira karari Nehemia 6 cigana uhoro wa marua maria mundu gwitwo Nehemia atumanirwo na maundu maria mandikitwo thiini wa maundu-ini macio na nigetha andu aya metikire gutaruranga riboti iria manaigua cia kuma kihumo kiao matarurange marua maria manandikwo iguru ria maundu-ini maria makoretwo makigerera thiini wamo na nindirakena ni tondu aciari acio me muoyo ona tondu mataratuo aciari acio me muoyo ona tondu mataraciarika na undu ucio ni ukoretwo ukimagia tondu gatagati-ini ka sisters ithano na brothers ithathatu hagakorwo no umwe tu na kwanja ni wakihinganda niwe woigani tondu aya ni marega maritwa maya ng'ania witu aciarire reke tukimete Kamau niwe itha aciarire Kamau ucio agikua thutha wa mieri 3 agicoka oho ningi agicoka agiciara mami witu tukimwete Njeri ucio nake ningi agikua thutha wa mieri anga 100 so uguo undu ucio kimagia no ukigia muiritu ucio munyinyi muno nake ararugama ithenya-ini na mwanya-ini na riria aregire gutua aciari ake maritwa macio agitigana namo ndakimenyete uhoro wa gukura maritwa ndamenyete uhoro wa gutheria maritwa ndamenyete uhoro wa gwitigithukania na kihumo giake no riwe ekire undu ucio o uguo uria mundu ekagwo ndo uria mundu atongoragio ringi akona tari ugi wa gutongoria kana tari urimu riwe niwe ukunjira kana ni ugi wa mutongoririe kana ni urimu wa mutongoririe tondu ona aciari no maranegena weng'ania andu atutuire we ndwanduire ndwanjiarire maitu ni uyu ni ngwendete no kai maitu uyu atuo ni gukuo kurakuo baba uyu aciarwo kai ni gukuo kurakuo andu mena mathina matahana mathina no Ngai witu wa iguru Ngai witu ni tondu ni mwihokeku na ni atuteithitie na njira ino na eri ingi ni ndiretikia maundu macio mothe ni mekuhotoma na ni meguthira thiini wa ritwa ria Jesu na ni thengio kwi Ngai ni tondu wothe njiri uria rekereirie kigongona-ini giki ndehitha na ndeneana moko-ini maku Mwathani na Ngai kigongona kia matu-ini ndahoya roho wa ugi na roho wa umenyo na kiria nguohorera kigongona-ini giki Mwathani ohora kiria nguthereria kigongona-ini giki Mwathani theria kiria ngurumira kigongona-ini giki Mwathani ruma na tondu tuhete roho wa ugi uturehete roho wa umenyo kugerera kiugo-ini giaku githeru Mwathani ndongoria na unjike maundu manene ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega Ngai ni tondu wa maundu maria ndehagirwo maundu maritu mangimokagwo na ngarigwo kana ndiramaigua matu-ini makwa mangimokaga ngarigwo kana mokirio kuri nie ona ni ndihuguraga mwena na mwena ndore kana hari mundu ungi urathikiriria
gũthikĩrĩria ũhoro ũcio, no nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ ndĩkoraga ndĩrĩ o nyiki wabici ĩyo. Mahinda marĩa ndĩrareherwo riboti cia mĩthemba ĩno Mwathani nĩ ikoragwo ciĩ nditũ na ikararaka nginya matũ makwa, na ngarigwo kana no ngũtoria. No nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa ũharũrũkagia hinya na roho wa ũũgĩ, Ngai ũrĩa ũharũrũkagia hinya na roho wa ũmenyo, nĩwe ndatĩĩa na ndakumia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩkwĩra ũhe rũrĩmĩ rwega rwa kwarĩria andũ aku, rwa kũmanyita ũgeni rĩrĩa moka kĩgongona-inĩ gitũ kũrĩa Njathai-inĩ Theophilus Church, tũkaranĩria na tũkagĩa ndũgũ na tũkoimĩrania ngoro nao, na nĩgetha ũtungata ũkahũtha Mwathani. Nĩ kũrĩ manoka marũrĩte kũrũra, nĩ kũrĩ manoka marakarĩte kũrakara, nĩ kũrĩ manoka magĩte mwĩhoko, no wanamahe mwĩhoko Ngai, wanatũma ngoro ici cinamũke. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩrĩ na hinya. He roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku, na ũngitĩre ũndigithũkanie na ũru wa mĩthemba yothe na magongona mothe mangĩhandwo igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, mĩario yothe ĩngĩario igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa, nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa mekũgerera moko-inĩ makwa, Ngai ndeithia ndĩmohore. Arĩa ngũrathima ũkarathima, arĩa nguohora ũkohora, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani, tondũ nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani tũtũhana twacokia ngatho. Ngai witũ mũrathime, ugai amen inyuothe na tuge amen. Na twambe tũcoke na thutha hanini. Nĩ ndona Blessed Grace nĩ oiga nĩ Nehemia 6:6 nginya 7. Nĩ nguonete kũrĩ andũ aingĩ mũno megũcoketie. God's Child nĩ ũgũcoketie Nehemia 6:6. Andũ nĩ megũcoketie kũrĩa mwena-inĩ wa Facebook. Ndirona Facebook mũndũ ũcoketie, na Ngai witũ no nĩ harĩ mũndũ ũcoketie. Magimagis nĩ acoketie, na Ngai witũ amũrathime mũno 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 na mwĩke wega, na nĩ wega gũkoragwo me maitho. Na inyuĩ gĩkeno gĩakwa na nĩ inyuĩ kĩrathimo gĩakwa, na nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na mũrĩ andũ a magegania mũno ũtungata-inĩ ũyũ. Mũrĩ andũ mekĩraga ũtungata ũyũ hinya na ũrugarĩ wa Ngai, ti hinya wa mbeca na ti hinya wa maũndũ manene, nĩ hinya wa Ngai. Gũkorwo wĩ hau online ũtegũthama ũgakindĩria, ũkoiga ngũkindĩria haha nginya rĩrĩa kiugo gĩkĩ kĩrĩthira, nginya rĩrĩa mahoya maya tũrĩrĩkia, ũgakindĩria hau ũkirĩrĩirie mũno. Anangĩ nginya nĩ nyonaga na mangĩrũmwo nĩ thuya matingĩgarũra, angĩ ona mangĩmirwo nĩ gĩtĩ matingĩũkĩrĩria, nĩ tondũ nĩ mũgambo ũrĩa marenda kũigua kuma kũrĩ Ngai. Tũgũcoka na thutha hanini tũingĩre thĩinĩ wa Nehemia 6, na thĩinĩ wa Nehemia 6 kwambĩrĩria harĩ 6, na nĩgetha thĩinĩ wa marũa macio ũrĩa mandĩkĩtwo, no nĩgetha andũ aya manyite na ma understand, na ndĩragĩtĩkia hihi mũkĩrĩ ho metha-inĩ na mamu wanyu, mũtikanakĩnjĩre ningĩ ngĩcokere rũciũ. Nĩma mwĩkĩrĩ-inĩ nĩ mwangenia mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tondũ mwĩrĩte mwandĩke thimũ-inĩ yakwa. Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na Ngai amũteithie mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũtige gũthekia mũno, tondũ niĩ nĩ nyendete gwĩkenera. Maroiga nginya manyitĩte nginya mabanga magũtarũranga marũa macio, angĩ manyitĩte nginya tũhiũ na tũnyũi. Nĩ kuga maroiga nĩ meharĩrĩirie mũno ũhoro wa gũtarũranga marũa maya, na nĩgetha bamĩrĩ yao ĩgĩe thayũ. Makoiga atĩrĩrĩ, nginya ona kana karĩa gaciarwo gakerĩ kwao, kana karĩa gaciarwo gakerĩ kwao nĩ gũkoragwo na thĩna. Hau nĩ ngũriganĩirwo nĩ kũgweta, nĩ gakoragwo na thĩna. Gathoma wega kuma class 1 nginya class 8. Mwana ũcio aingĩra class kĩndũ form 2 kana akinya hihi form 1 ũgĩũka gũthira, oimaga thukuru mwana ũtoĩ kwandĩka. Na nĩ gwĩkĩkĩte ũguo kũrĩ ciana 3 thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩyo. Akoima kĩrathi na ageria kwĩrwo andĩke rĩtwa rĩake ndararirikana, erwo andĩke 1+1 ndararirikana, na nĩ mwana wa form 2. Ũguo kwĩna kĩgongona kĩritũ mũno, na nĩ marararakirwo mũno rĩrĩa ndĩraririe ũhoro wa magongona marĩa marutagĩrwo cioro cia nja, maũndũ marĩa mekanagio kuo. Nĩ marararakirwo mũno rĩrĩa ndĩraririe nginya na ũhoro wa irima rĩa maĩ rĩrĩa rĩenjagwo mĩciĩ. Ũgakoraga irima rĩu rĩakuĩra andũ ana bamĩrĩ, ũgakoraga rĩakuĩra andũ 5 a bamĩrĩ. Ũndũ ũcio nĩ ũramararakire mũno, no maramakire mũno nĩ kũmenya atĩ kwa guka wao ningĩ mũnyinyi, kwa guka wao mũnyinyi, ũhoro wa mũtĩ ũrĩa ndĩraririe, ũhoro wa mũtĩ ũgakoraga mũtĩ ũcio thĩinĩ wa mũgũnda nĩguo andũ maroka kwĩitĩra. Ng'ania witũ eitĩire mũtĩ-inĩ ũrĩa, cũcũ witũ eitĩire mũtĩ-inĩ ũrĩa, guka witũ eitĩire mũtĩ-inĩ ũrĩa, mami witũ eitĩire mũtĩ-inĩ ũrĩa. Ona nĩ haroka nĩ mũrateithia neighbors kwĩitĩra mũtĩ-inĩ ũcio wĩ kũu kwanyu. Ng'ania oimire o kũrĩa oimire agĩũka kwĩitĩra gũkũ gwitũ, ng'ania oimire o kũrĩa. Ũndũ
undu ucio Ngai witu arogocwo muno tondu ringi maundu mangitwaragia ni twiciragia ni maundu ma tuhu no ni ndirakena na ngagoca Ngai wa Isiraeli ni kumenya maundu maya ti ma tuhu ni muramaigua matu-ini manyu ni muramona maitho-ini manyu kugerera online Theophilus TV online na tuhoe Ngai muno ni tondu wa wira uyu Ngai aukurie na unyite na wike maundu mega na indo iria ibataranitie Ngai aheane kigongona-ini giki nigetha wira uyu kinyire nginya acucu acia kuru mategutinda makiingirio YouTube-ini mategutinda makiingirio online Ngai erutire wira tondu wira uyu ni wake na ndiramenya ni ukurugama na waria mohaga nigetha wira wa Ngai ndugathie na mbere wira uyu ndungioheka na ndunginyitikana ni tondu heaneirwo iguru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku tutikinyite ihinda ria kwigutha githuri ta mundu ungi uria guthire githuri akiina rwimbo ati nguga ni gociaritwo muira mwihokeku na koiga niwe tutire turakinyanira okorwo ni rona wi mwihokeku riria ugeciria wi mundu kuri ugakora wi mundu gutari ona ithu ni gutengera turatengera tu ihenya-ini ni ihenya-ini turi tutire turoiga turi ehokeku tutigwitikia biu turi athingu tondu tungiuga tutihitie ni kwihenia tukwihenia no uhoro wa Ngai wa ma no wage thiini witu ni ihenya-ini turi na ni kugiginyana turagiginyana nigetha tutoranie rugendo ruru to ni rugendo rwa kugiginyana na ni rugendo Ngai witu egwika maundu mega tutegute mahinda ni tondu na mathaa maitu no mathiite muno ni mweka wega ni kundirikania maundu macio na ni mweka wega ni kunjira maundu macio Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi ati ni mehariirie muno na tuhiu na tunyui na mabanga na ngi na mathanwa no ti mbara gukiri ni tondu ni andu makenire na ni andu maiguite na ni andu mehariirie na manjira ni tutuite matua ma gutaruranga marua macio migambo iyo igwitu ni tukinyirwo ni ihinda ria kumiunanga na ndagoca Ngai muno na ndetikia na tondu ndimatariirie mitaratara yothe uria megwika na ti aregi ni andu athikiri Ngai na ni andu na nduna kindu kiega ta mundu wiragwo ni mundu wa Ngai ikondu muna ugeka undu ucio ni ugocithagia Ngai muno no gateithia Ngai tondu Ngai ndakoima iguru ukia kuhe watho ithuĩ ni ithuĩ kuhuthira ta kanua gake reke twambĩrĩrie kamera-inĩ ga ithano na mwĩ hau mũrĩ sisters mũrĩ brothers gĩthikĩrĩriei Nehemia 6 kwambĩrĩria kamera-inĩ ga ithano. Hĩndĩ ĩyo Sanibalati akĩndekeria ndungata yake ihinda rĩa gatano rĩrĩa ihinda rĩa gatano o ta mahinda marĩa mangĩ nayo yarĩ na marũa matarĩ makũnje meguoko kwayo. Rĩu macio nĩmo marũa maria ureheirwo ni andu a family yaku maria maritio tunua-ini twa andu maria metunua-ini twa andu aria makui migambo iria yaritio njuko iria ciaritio rumena ruria rwerekeirio na kuu maundu andu monete mawoni tofauti macio ni tamo marua maria matukinyiriire ihinda ria muthenya wa umuthi riri riari ihinda ria gatano mundu gwitwo Sanibalati andikineana marua matari makunje meguoko-ini kwa ndungata iyo yake no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu marua mayo na maga gukunjwo uria mandikitwo wathoma hau 6:7 no tui na ni tukumenya ni kuri na marua mandikitwo iguru ria muturire waku iguru ria muikarire waku iguru ria kihumo giaku na ngati ya Ngai wa iguru we wihariirie gutaruranga marua maya hwaini uyu wa muthenya wa umuthi na ndacoka na thutha nigetho matarure tondu ndina bata na ngoro eno mwathani na ndina bata na meciria maya ndina bata na mundu uyu na ngikorwo niho witikio wake uri na ni ndataruranga marua maya gutekumakania uria mandikitwo thiini gutekumakania mandikitwo na mwandiko uriku gutekumakania kana mandikitwo na small letter kana na hihi na dietagwo capital letters gutekumakania uria mandikitwo no ni ngugoca Ngai wa iguru Ngai uyu tumaga marua maya mage gukinyirira Nehemia Ngai uyu tumaga marua maya maneanwo matari makunje ngetikia muthenya wa umuthi marua maya ti makunje ona ti mekire seal ati mugutura na thina ucio thiini wa nyumba-ini yanyu ati mugutura na ruo ruu thiini wa family-ini yanyu ngahoya Ngai uyu wonaga hitho-ini na Ngai uyu turagia andu ake ngatarura marua maya ni tondu wa families maundu maria mandikitwo moikaine makwanyu ni tondu wa itura rianyu thina uria wokirio kihanda kwanyu mucii ugituika mucii wanyu ugituika kimene gatagati-ini ga itura na gatagati-ini ka andu aria mamui muno gatagati-ini ka andu aria metuaga aratanyu
marũa makĩandĩkwo na makĩneanwo na magĩkinya na makĩrĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre-inĩ wanyu, na rĩu andũ matũrĩte mathomete marũa macio kwanyu mũciĩ, makoiga kũrĩa nĩ mũciĩ wa ng'ania nĩkuo gũthikanagwo thutha wa mĩeri 6, nĩkuo ciana ciao iciaraga ikĩhunaga. Mĩgambo ĩyo yothe nĩ marũa, no nĩ ndamatarũranga hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndeithĩtio nĩ hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Marũa maya no ũremwo we nĩ kũmatarũra, we wĩ mwanake na wĩ mũirĩtu, wĩ mũtumia na wĩ mũthuri na wĩ mwana wa mwanake na wa mũirĩtu na wĩ ciana cia ngenge, no mũremwo nĩ gũtarũra marũa maya nĩ tondũ wa hinya ũrĩa ũrĩ ho thĩinĩ wa kĩhumo kĩanyu, na nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo na makehanda kĩhumo-inĩ kĩanyu. No ta ũrĩa Ngai andeithĩtie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ruo rũrũ ruothe nĩ ndarũtarũranga, marũa maya mothe nĩ ndamatuanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndagũtarũrangĩra marũa maya na nĩ ndetĩkia nĩ matarũrangĩka na nĩ mathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhoka Ngai, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩrĩgĩrĩra Ngai, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nehemia ndamakirio nĩ marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ Tobia na Sanibalati, mũgambo ũrĩa warĩ na Tobia na Sanibalati na mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Gesemu Mwarabu ndwamakirie mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, ona ndwagiririe thiĩ na mbere na kũrutĩra Jehova njĩra wĩra. Onawe mũgambo ũrĩa warĩtio nĩ andũ a itũũra rĩaku ndũkae gũkũmakia kana gũkũguoyohia, ndũkae gũkũinainio na hanini. Na marũa maya maneanĩtwo nĩ Tobia na Sanibalati na Gesemu ũyũ Mwarabu nĩgetha magũkinyĩre mandĩkĩtwo maũndũ ma maheni. Magongona macio marutĩtwo nĩ mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ yanyu, nĩ ndamatarũranga mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Magongona mothe marutĩtwo gũtekũmakania kana nĩ ma mbũri kana ma ng'ombe, aya manjĩrire nĩ marerĩtwo marute ndegwa na makerwo marute mbũri 3 na makerwo marute ndegwa, atĩ mũciĩ wao wothe ũirigĩrwo na tatha. Ngagoca Ngai wa igũrũ na Ngai mwĩhokeku ũrĩa ũtũmĩte mũkorwo mũtarutĩte ndegwa ici, ũrĩa ũtũmĩte mũkorwo mũtarutĩte mbũri ici cia maheni, mbũri ici irathĩnia athuri na atumia, mbũri ici irarĩrwo gĩthaka ũtukũ. Thakame ya Jesu Kristo nĩ mũiganĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngatĩĩa Ngai wa igũrũ ũrĩa ũtũmĩte mũkararie na mume mĩgambo-inĩ ĩyo, mũkorera mũgambo-inĩ wa Ngai wa Isiraeli, mũgambo ũrĩa ũraiguĩka thĩ yothe na mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrahotana. Rũcinĩ kiugo gĩgũthiaga na mbere kũgerera kanua-inĩ ka ndungata ya Ngai atĩ athuri acio a Isiraeli nĩ gũikarithirio maikarithirio thĩ, makĩagithio kĩena na makĩagithio kĩguni, makĩagithio riri wa ũthuri nĩ tondũ wa kũnyarara Ngai wa Isiraeli. Nĩ ngũhoyaga Ngai mũno na ngera Ngai kinyanĩrie ihinda rĩu, ũnyararithie irĩra ici itarĩ kĩene, ũnyararithie irĩra ici itarĩ kĩguni, ici andũ aitũ mahĩngĩcĩtwo meciria namo nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Marũa maya nĩ mandĩkirwo na makĩandĩkĩka na gũkĩmenyeka kũrĩa kwa nyina wa ng'ania gwĩ kĩgongona kĩrũgamĩte kuo. Ciana ciake ingĩciara ciana cia tũhĩĩ kana cia tũirĩtu, cirĩ cia marigithathi, ciana irĩ cianake kana cia irĩtu, no nginya kũrĩthikwo mwana, no nginya rĩtwa rĩu nĩ rĩrerega, rĩtwa rĩu rĩtireĩtĩkĩra. Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũrĩa ũgarũranagia maũndũ, nĩwe ndĩraria ũhoro wake hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngamenya ũtũũro waku nĩ ũkũrũgama wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩa ĩtarĩ thithi, thakame ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria, thakame ĩrĩa yamũraga. Mũtumia ũrĩa watũirĩirĩte thakame mĩaka 12 ndaiguire thithi wa gũthiĩ kũhutia gĩcũrĩ kĩa Jesu Kristo. Bartimaeus ndaiguire thithi wa kwanĩrĩra na kuga Jesu mũrũ wa Ngai njiguĩrĩra tha. Mũndũ ũrĩa warogoyaga mahinda marĩa atwarĩirwo Jesu Kristo, Ngai witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndagire gwĩkĩra ciara ciake matũ na akiuga efatha, noguo nĩ ta kuga hingũka, naruo rũrĩmĩ rwa mũndũ ũyũ rũkĩregera. Mũtumia ũrĩa wateng'erire kũrĩ Jesu Kristo akĩmwĩra mũiguĩrĩre tha, Jesu akĩmwĩra ndibatiĩ, tondũ ndibatiĩ kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia agĩtumũra kanua gake akĩmwĩra noguo Mwathani, no ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa mũtumia ũrĩa watũrĩte ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18, mahinda marĩa aingĩrire thĩinĩ wa hekarũ agĩkorwo ũrutani ũgĩthiĩ na mbere kanua-inĩ ka Jesu Kristo, ũrutani-inĩ wa Isaia. Ririkana maandĩko moigĩte arĩ mwarĩ wa Iburahĩmu. Jesu akĩona mũndũ wa rũciaro rwao, service ĩkĩamba kũrũgama, akĩohora mũtumia ũcio ona ohetwo nĩ Saitani mĩaka 18. Nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai ũtacenjagia na
Ngai utagarurukaga, Ngai urohora na mahinda maya. Gutiramakania muthikite ciana cigana, mutiguthika mwana ungi, guku gutigukuo ringi. Marua maria mandikirwo na makirika, gutiramakania kana nimekiritwo ciro kana matiikiritwo, no ni ndamatarura ngahwa-ini wa umuthi, ni ndamatarura ngotuko wa muthenya wa umuthi, ni tondu yuma request yanyu tuteithanie hamwe na inyui, tutarurange migambo ino yothe, tutarurange mathabahu maya mothe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha, na Ngai witu ndacenjagia kana akagaruruka. Mandiko ni maritie wega ati riari ihinda ria gatano mundu uyu gwitwo Sanibalati ni tondu wa ruo rwa Nehemia akineana marua nginya matari makunje, no ni ngugoca Ngai wa iguru tondu wina hinya wa gutarura marua maria maneanitwo iguru riaku, wina hinya wa kuneana wa gutaruranga marua maria mandikitwo iguru ria muturire waku. Ngai uyu ni mwihokeku na Ngai uyu ni muiguatha, na ni Ngai utacenjagia na kana akagaruruka. Ndaria kirathimo iguru ria family no mwathani, uguo magomanite thiini wa mucii wao, uguo matunganite thiini wa nyumba yao, nigetha Ngai kigongona kia mamerorere program ino na manjira na mari kwesututharurange marua maya, na ni mari na witikio muingi na muiganu ati ni megutarurikanga. Ni ndamutarurangira marua maya, family ciothe iragerera ruo-ini, family ciothe iragerera mathina-ini, family ciothe cianekora kigongona-ini kia uhoi wa mihianano, family ciothe cianekora ruo-ini, mari anake mari airitu magekora maciarirwo kigongona-ini kia uhoi wa mihianano ta kiria Gideon ekorire ni aciarwo thiini wakio, no iguru ritiagire kumumirira, iguru ritiamakirio ni ithe wa Gideon gukorwo niwe wakite mihianano na moko make, gukorwo niwe wakite acere iyo ya kuhoerwo, ritiagire kwamura Gideon na ritiagire gutuma Gideon athie kihumo-ini giake kuna nigetha tarurange na haraganie kigongona gia kihumo giake. We niwe Gideon wa muthenya wa umuthi uthukangie wira wothe wa Saitani, utarurange marua mothe mandikitwo ni daimono, marua mothe mandikitwo ni Tobia na Sanibalati, marua mothe mandikitwo ni Gezemu uyu mwarafu, umatarurange no mathukangie. Ona igongona-ini cia Ngai marua mothe mandikitwo ni andu mena mwiri na thakame, Ngai ta uria uturaga muoyo ni ndatarurangira kigongona giki marua mothe mandikitwo makohotomia na makohukia wira waku. Ndatarurangira thinjiri Ngai aria uhete marua maria mangikorwo mandikirwo ni aria mamarigiceirie. We muthamaki wa thamaki, we thamakagira andu aku, harurukia hinya no nene waku, we gocithio tuko wa muthenya wa umuthi. Ni wega ni tondu wa family ino etunganite, ni mokite kwimenya na gwitaukwo, makamenya ni mathikite ciana nyingi thiini wa family-ini yao, na ngagoca Ngai wa iguru tondu manjirire thiini wa family-ini yao ni kurutitwo mugunda ika 2 wa Kaburi ni ithe ati kuria ciana ciake irithikagwo na ciana cia ciana ciake, ona iria ihikite na iria itahikite, no ni macayaga muno mathie tuburi-ini tuu magakora gaka ni kana ka muru wa maitu uria mukuru, gaka ni kana ka muru wa maitu uria wa keri, gaka ni kana ka my sister uria wa gatatu, gaka ni kana ka mwari wa maitu uria wa kana, wa gatano nginya wa gatandatu. Hwai-ini wa muthi ndohora family ino igongona-ini ici ciothe cia uhoi wa mihianano, ruo ruru mugite naruo ni inyue ndiraririo tuko wa umuthi, namwe hamwe na aria angi mahana ta inyue matahotete kwaria kana gutukinyira. Ni ndataruranga marua maya mandikirwo daimono, ni ndataruranga marua maya mandikirwo ni Saitani, ndamathukangio tuko wa umuthi thiini wa ritwa ria Ngai witu, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Ndamataruranga mothe ngitikia hinya wa thakame ya Jesu Kristo uri iguru ritu Ngai na ni mwihokeku na ni egwika undu wa kwigocithia. Hinya no nene wa Ngai witu urokorwo uri iguru rianyu, hinya no hotani wa Ngai witu urokorwo uri iguru ria nyumba-ini iyo yanyu, noguo mutunganite tondu ni mwiui na ni munyandikire ha mwanjira mwi hau inyuothe muthondekete sako muigirire thimu metha-ini nigetha muigue. Ndirenda muturie maru mwambararie moko manyu na iguru nigetha tuharaganie na tumomore magongona mothe ma Saitani. Igongona riu ndirarirutira kigongona-ini giki ngitikia Ngai uria njitikitie na ngitikia Ngai uria njaragia uhoro wake. Ni Ngai uhoyagwo na akaigua, na Ngai wikaga maundu manene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Muturie maru na mwaturie maru munyandikire message munjire mwire ndina ni mwihariirie ni tondu wa hinya uyu no tungata uria Ngai witu aturekereirie.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩ ngũcokera kamũra-inĩ ga gatano na ga gatandatũ, na mũturĩtie maru ngũgathoma continuous nĩgetha tũtwarane hamwe na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ-inĩ ũcio ũngĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ ndĩrenda mũnjĩre narua nĩ tondũ wa mathaa maitũ na nĩ tondũ wa time. Nĩ thengio Ngai amũrathime, angĩkorwo mwĩrĩ ndĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Hĩndĩ ĩyo Sanbalati akĩndekeria ndungata yake ihinda rĩa gatano o ta mahinda marĩa mangĩ, nayo yarĩ na marũa matarĩ makũnje me guoko kwayo, na thĩinĩ wamo kwandĩkĩtwo atĩrĩ, ũhoro nĩ ũheanĩtwo ndũrĩrĩ-inĩ. Onake Gesemu oigaga ũguo atĩ we mwene ona Ayahudi mwĩcirĩtie mũreme mũthamaki mũmũkĩrĩre, na atĩ ũndũ ũcio nĩguo ũtũmĩte wake rũthingo rwa itũũra rĩu, ona kugagwo atĩ nĩwe ũkwenda gũtuĩka mũthamaki wao. Macio nĩ marũa ma maheni na nĩ marũa matarĩ makinyanĩru, o ta ũrĩa ũhoro ũcio ũheanĩtwo ũtariĩ. Kamũra-inĩ ka mũgwanja nĩgetha mũturie mũrũgame. Ona ningĩ atĩ nĩ ũtuĩte anabii amwe aheani ũhoro maheanage ũhoro ũgũkoniĩ kũu Jerusalemu, makiugaga atĩrĩ, gũkũ Juda nĩ kũrĩ mũthamaki, na rĩrĩ ũhoro ũcio nĩ ũkũheo mũthamaki o ta ũrĩa ciugo icio ciarĩtio itariĩ. Ngwĩciria nĩ mwaririkana wega. Na tondũ ũcio gĩũke tũgĩe ndundu ya ũhoro ũcio. Ũcio nĩ Nehemia ũrathaithwo na akĩgeria kwenderio guoya na akĩgeria kũmakio. Reke tũthiĩ na mbere na mũtikae kuma maru-inĩ. Family nĩ mũtikae kuma maru-inĩ, na arĩa angĩ othe megũteithio gũturia maru. Ngĩgĩcoka ngĩmũtwarithĩria ũhoro, ngĩmwĩra atĩrĩ, hatirĩ maũndũ ona marĩko mekĩtwo ta macio ũkuga, no rĩrĩ nĩ gwĩthugundĩra ũmethugundĩire na ngoro yaku, nĩ gũkorwo andũ acio othe mendete gũtwĩkĩra guoya. Mũtigekĩrwo guoya nĩ maũndũ maya mamũkorete, mũtigekĩrwo guoya nĩ maũndũ maya mamũkuhĩrĩirie, maũndũ maya mamũhinyĩrĩirie, mendaga kũmwĩkĩra guoya. Ugai tũtikwenderio guoya ithuĩ, na nĩ tuoima cioho-inĩ cia ndĩra, nĩ tuoima cioho-inĩ cia ihumo citũ, nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa thambagia na ĩgatheria, na nĩyo ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ti thakame ya ndegwa icio mũretio, ti thakame ya mbũri icio mũretio, nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesu witũ nĩ mũtheru, ndarabatara tatha. Ũcio tatha mũretio nĩ wa Saitani na andũ ake. Jesu witũ nĩ mũtheru tondũ thakame yake nĩ theru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo makoiga atĩrĩ, hihi moko ma andũ acio nĩ mekũhinyara maremwo nĩ kũruta wĩra, naguo nĩ ũgũtiga kũrutwo. No rĩrĩ we Ngai ndagũthaitha wĩkĩre moko makwa hinya. Na hau noho tũragĩkinyĩtie. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we Ngai wakwa, mwathani wakwa, maya marũa matũmirwo ihinda rĩa mbere na ihinda rĩa kerĩ na rĩa gatatũ nginya rĩa gatano, makĩneanwo matarĩ matume. Aya makuithĩtie ciana ithathatũ thĩinĩ wa bamĩrĩ, na nĩ ciana iria ituĩtwo aciari ao. Nĩ harĩ ũkuithĩtie ciana igĩrĩ tondũ aciarĩte nyina na ithe. Nĩ kũrĩ ũciarĩte mwana ũmwe agatua nyina na agakua. Nĩ kũrĩ ũkuithĩtie ciana igĩrĩ tondũ aciarĩte nyina na ithe, mathiĩte matukanĩte ũguo. Mĩgambo ĩno yone, maũndũ maya monekanĩte gũkũ nĩ makũguoyohia Mwathani. Nowe Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, gũtiramakania ndaimono ĩneanĩte riboti irĩkũ, gũtiramakania nĩ mĩgambo ĩrĩkũ yarĩtio, marũa marĩa mandĩkĩtwo ma kũhotomia bamĩrĩ ĩno. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩ ndamatarũranga maturĩtie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ, na ndamatarũrangĩra kĩgongona-inĩ, ngĩhanda aya andũ aya kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wa Isiraeli, kĩgongona gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Thakame ĩrĩa ndĩraria ũhoro wayo ti thakame ĩno merĩtwo maite ya ng'ombe, ti thakame ĩno merĩtwo maite ya mbũri, nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Atĩ marerirwo nginya ona tatha wĩ bata nĩ ũrabatarania. Tatha nĩ wa kũmahaka gĩko nĩgetha makũraihĩrĩrie Mwathani. Arĩa marametia tatha nĩo Saitani na nĩo ndaimono, tondũ we wĩ mũtheru Mwathani, na wĩ mwĩhokeku na wĩ mũigua-tha, na we wĩ mũtheru. Ndũbataraga gĩko kĩa ng'ombe, ndũbataraga tatha wa ng'ombe kana wa mbũri, ona ndũbataraga thakame ya mbũri kana ng'ombe. Na nĩkĩo ũrerutire rĩruta rĩega na rĩiganu, ũrarekererio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũke nĩgetha ũkũũre andũ cioho-inĩ ici cia magongona maya ma mbũri na ma ng'ombe. Ngai wakwa, mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ
nĩ tondũ wa bamĩrĩ ĩno kuga nĩ yakararia uge wa mũhĩrĩga, kuga nĩ yakararia uge wa ndĩra ciao, meterera kũigua kuma kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ngai ũyũ mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, ũcio nĩwe ndambararia moko makwa na igũrũ, ngĩtĩkia nĩ egũtũma arĩa othe marutaga magongona maya ma mbũri na ma ng'ombe maharaganĩre wĩra-inĩ wao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, maga kũgarũrũka na maga kwĩrira. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ ũkũmaikarithia thĩ ta ũrĩa ũraikarithĩria athuri a Isiraeli, nĩ tondũ wa kũmagithia kĩene na gĩtĩo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũgũtĩĩa Mwathani tondũ nĩ ũgũconorithia magongona maya mohoi wa mĩhianano. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũtirabatara tatha wa mbũri, tũtirabatara tatha wa ng'ombe. Kĩu nĩ gĩko gĩa kũhanda nyeni, na we ndũtariĩ ta mũmera. We wĩ Ngai ũtũũraga muoyo. Ndatarũrangĩra andũ aya maũndũ maya mothe, ndamomorera andũ aya magongona maya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndĩmatigithũkanĩtie na ihumo ciao, ngamatigithũkania na mĩhĩrĩga yao, ngathambia marĩĩtwa maya metagwo mothe na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa Ngai witũ reke wonekane. Ndaingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno Mwathani, ĩno maturĩtie maru na magetĩkia atĩ nĩ megũtarũranga mĩgambo ĩno yothe, nĩ megũtarũranga marũa maya mothe, na rĩu ndĩ haha ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ngĩmera mamũkĩre hinya wa matu-inĩ na mamũkĩre hinya wa Ngai witũ, mamũkĩre ũtorania wa Ngai witũ. Aya matigũkuithia ciana rĩngĩ, onao matigũkua, nĩ megũtũũra muoyo. Aya nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Jesũ Kristo, nĩ mathambĩtie na nĩ matheretie. Ndamamũra ũtukũ wa ũmũthĩ, ndamatheria ũtukũ wa ũmũthĩ, ndamaneana guoko-inĩ gwaku ũtukũ wa ũmũthĩ, na ndahera marĩhia na mawaganu mao, na ndoiga aya nĩ athure na nĩ amũre, nĩgetha marute wĩra waku mahinda ma marigĩrĩrio. Ruo rũrũ marĩ na ruo nĩ ũraruona, bamĩrĩ ĩno ruo rũrũ ĩgereire nĩ ũraruona, no nĩ rwathira ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ wamaruta tũburi-inĩ tũtũ twa ciana ciao, nĩ wamaruta thĩna-inĩ ũyũ wĩ thĩinĩ wa kĩhumo kĩao, wamahanda moko-inĩ maku nĩ tondũ wĩ Ngai. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, thamaka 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 meciria-inĩ mao, thamaka ngoro-inĩ ciao, thamaka ngoro-inĩ cia andũ aya, thamaka mĩĩrĩ-inĩ ya andũ aya, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani. Nĩ twatarũranga marũa maya Ngai, kĩgongona kĩama nĩ twamathũkangia, no rĩrĩ we Ngai wa igũrũ, ndagũthaitha wĩkĩre moko maya makwa hinya, nĩgetha hote gũkũũra andũ aya. Na nĩ ndamakũũra Mwathani, nĩ ndamakũũra cioho-inĩ ici, nĩ ndamakũũra magongona-inĩ maya, nĩ ndamatigithũkania na mbara ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai hotana, nĩ tondũ wĩ mũhotani. Nĩ thengio nĩ gwĩkĩra moko maya makwa hinya, nĩ thengio Ngai, nĩ ndagũthaitha ĩkĩra moko maya makwa hinya, nĩgetha haraganie na momore wĩra wothe wa ũhoi wa mĩhianano thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ, thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai, harũrũkia hinya na ũtorania waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ anake aya, ndaria kĩrathimo kũrĩ airĩtu aya, kũrĩ ciana ici ciao itigarĩte, kũrĩ aciari wao tondũ me muoyo. Jehova, ndamakũũra ũkũũri-inĩ ũyũ wa ihumo ciao, wa igongona-inĩ cia ndĩra, ndamahanda kĩgongona-inĩ kĩa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩwe ndanenehire na nĩwe ndambararia hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩwe wĩyoneirie ũtungata thĩinĩ wa mũciĩ-inĩ ũyũ, na magatua matua ma gũkararia maũndũ marĩa athuri marona, arĩa megũikarithio thĩ rũkũngũ-inĩ, maũndũ marĩa mĩhĩrĩga ĩrona, wamatigithũkania namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Harũrũkia hinya na ũnene waku Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ. Ndamakũũra na ndamatigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, Ngai witũ wĩ mũtugi, ndaria kĩrathimo na ndamahitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo. Ndamanyitithania na kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa gĩtainainagio nĩ ndaimono, kĩgongona kĩrĩa gĩtetigagĩra Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, na nĩ kĩgongona kĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jesũ, mũrũ wa Ngai, tũiguĩrĩre tha. Nĩ thengio nĩ gwĩkĩra moko maitũ hinya, nĩ thengio nĩ gwĩkĩra moko maitũ hinya, nĩgetha tũharaganie na tũng'aũranie
uthamaki wothe wa Saitani thiini wa ritwa ria Jesu. Ni thengio we Mũrũ wa Ngai uria wi iguru muno, ni ndagutia na ndagukumia. Ndehitha guoko-ini gwaku Mwathani, ndehitha thakame-ini ya Jesu Kristo, ndeneana harĩ we Ngai, ndwĩrĩra na ũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩerekerio na kũrĩ kĩgongona kĩa Ngai, ĩngĩerekerio na gwakwa mũciĩ. Ndahitha mũtumia wakwa na thakame ya Jesu Kristo, ndahitha ciana na thakame ya Jesu Kristo, ndehitha na thakame ya Jesu Kristo. Wĩra ũrĩa ũhete ndahitha na thakame ya Jesu Kristo, na ndetĩkia gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũgũthagathagwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. We wĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũigua-tha, ndĩ moko-inĩ maku ũtukũ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtarũrĩra andũ aya marũa, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmomora igongona ici, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmahanda kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka, kiugo gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Jesu Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, aya nĩ mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo, mandĩkwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte kumbũra na kwaga na gũgũtĩithia gũkũ mũhuro wa riũa, kuga matikũinamĩrĩra ngai ng'eni na matikũhoya ngai cia tatha, matikũhoya ngai cia thakame ya mbũri kana ng'ombe. Marahoya Ngai ũhoyagwo na akaigua, Ngai warekirie mũriũ gũkũ mũhuro wa riũa akĩruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna. Nake Jesu Mũrũ wa Ngai rĩrĩa mbirwo mũtharaba igũrũ akiuga wĩra nĩ warĩka, rĩrĩa akaĩire igũrũ akiuga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ruo rwa gũkũra kĩrĩndĩ, igũrũ rĩkĩmũririkana, ũhotani ũkĩonekana, na akiuga wĩra nĩ warĩka. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩega Jesu, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũguo wĩra ũyũ nĩ mũrĩku na nĩ mũthiru, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwĩmbo, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, na nĩndetĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kamũthenya ga 10. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai, ndĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngeranĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai twendane na tũiyũrwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega na Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Tũcoke na ihenya harĩa mwena-inĩ wa Facebook nĩgetha tuone harĩa tũgũkinyĩtie na nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere na kamũra-inĩ ga 10 na ndĩretĩkia Ngai witũ nowe gũtũrathima. Twĩ haha mwena-inĩ wa YouTube ndiũĩ harĩa tũgũkinyĩtie Mr. Njenga. Ngai amũrathime mũno inyuothe arĩa mũkĩte, nĩndĩramuona arĩa me page-inĩ yakwa mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, Judy Njoroge nĩndakuona. Ngai akũrathime. Nĩndakuona Gracious Gift wa Boy JP, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Siku Njoroge nĩndakuona, Judy Njoroge nĩndakuona,
Ngai akũrathime. Greta Joy nĩ ndakuona, Margaret nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime, na Ngai amũrathime mũno Susan Mũirũrĩ, na nĩ ndĩramuona inyuothe nĩ ndona tũrĩ o hamwe mũno, na Ngai amũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Charity Jennifer nĩ ndakuona, na ndakuona Nancy Kũng'ũ, Ngai akũrathime. Nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Jane Koikai, nyinyi wote nimewaona katika jina la Yesu Kristo. Mama Shiro nĩ ndakuona, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Reke tũingĩre hanini mwena-inĩ wa Facebook wa kĩndũ gĩgwĩtwo YouTube. Nĩ ndakuona nginya na Selmith wa Maitha, Ngai akũrathime. Twĩ hata gũkinyĩte ha Mr. Jenga. Haroni Kamau, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Jane Rose wa Mĩtĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mercy Njũgũna nĩ ndakuona, Blessed Grace nĩ ndakuona, Teresa Musume nĩ ndakuona, Godchild ndakuona, Joyce Mwangi nĩ ndakuona, Ruth Kanja nĩ ndakuona. Inyuothe Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na mũikare mũhoreire wega, na ndamũthaitha mũkirĩrĩrie tweterere kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai na kũhotanĩrwo nĩ Ngai. Na tũrĩ ũrutani-inĩ witũ thĩinĩ wa Nehemia 6 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere nĩ tũthiĩte o wega. Twamba gũcoka na thutha hanini nĩ tondũ wa family we kũ requestĩte, na family ya andũ ĩgũkinya andũ kĩndũ 10 na kĩndũ ma requestĩte ũndũ. Nĩ wega kuohora family ĩyo, tũmohore na nĩgetha Ngai witũ eke maũndũ manene, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũtigĩirwo nĩ Ngai, na wĩra ũcio nĩguo Ngai witũ atwĩhokeire. Na nĩ wega nĩ tondũ nĩ metĩkĩrĩte maũndũ mothe, magetĩkĩra Mwathani na magetĩkĩra kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũhoro-inĩ wa ũrutani wa ũhoro wa discerning spirit, nĩ ũtũteithĩtie mũno andũ aingĩ, nĩ ũndũ wa Ngai witũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ, na andũ aingĩ nĩ makũranĩte kĩrĩa kĩramarĩa, andũ aingĩ nĩ makũranĩte kĩrĩa kĩramagia, andũ aingĩ nĩ makũranĩte kĩrĩa kĩramoha, na wĩgũkũrana kĩrĩa kĩrakuha na kĩrĩa kĩrakũgia. Nĩ wega kuma thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku, na ũtũrania wa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩu twĩ harĩa kamũra-inĩ ga 10 na tũrĩ o ũrutani-inĩ witũ wa Nehemia 6 ũhoro-inĩ wa roho wa gũkũrana. Na ndĩramwĩrire nĩ ũrĩa Nehemia ahegĩire na roho ũyũ wa gũkũrana, agĩkũrana thũ ici ciake Sanibalati na Tobia na Gesemu ũyũ Mwarabu, atĩ nĩ macirĩire kũmũgera ngero. Agĩkũrana na akĩmenya, niĩ harĩa ndĩretwo ndingĩthiĩ, harĩa ndĩrerwo thiĩ ndingĩthiĩ. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10. Na niĩ ngĩgĩthiĩ mũciĩ wa Semaia mũrũ wa Delaia wa Mehetabeli, ngĩmũkora ehingĩire gwake nyũmba. Akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ tũcemanie nyũmba ya Ngai o kũu hekarũ thĩinĩ, tũcoke tũhinge mĩrango yayo, nĩ ũndũ andũ acio nĩ megũka gũkũũraga. Ti itherũ ũtukũ nĩguo marĩũka gũkũũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, tondũ nĩ tuorĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Kĩgongona kĩrĩa kĩrarũgamĩte igũrũ rĩaku atĩ nĩgetha gĩkũũrage, gĩtiĩkũũraga. Nĩ tondũ nĩ wagĩa na rita rĩa kwerekeria magũrũ maku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wagĩa na roho wa gũkũrana, wagĩa na roho wa Ngai, roho mũtheru wa Ngai, wa kwerekeria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, woka wanyitĩrĩra hĩa ici cia kĩgongona, ona ũtuĩrĩirwo gũkua nĩ kĩgongona kĩu, ndwĩkua tondũ worĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ũngĩũrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩtĩkĩtie Ngai mũtũra muoyo, wĩtĩkĩtie thakame-inĩ ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, gũtirĩ ũũru ũgũkora. Mbara ciothe nĩ ikũrũo ciaku, na ũhotani wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Atĩ na mũndũ ũgwĩtwo Nehemia aroiga agĩthiĩ kwa mũndũ ũyũ wetagwo Semaia mũrũ wa Delaia ũrĩa wa Mehetabeli, ngĩmũkora ehingĩire gwake nyũmba. Nĩ tondũ wa roho wa guoya, mendeirio guoya makarorana hamwe, ehingĩire nyũmba. Nake akĩnjĩra nĩ tũcemanie nyũmba ya Ngai, tiga gũka gwakwa ndũkae kũnjũragithia. Nĩ tũcemanie kũrĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ tũcemanie kũrĩa ũhoro-inĩ ũkoragwo, harĩa ũhoro ũkoragwo rĩ. Na mũini wa rwĩmbo agĩteithio nĩ Ngai akiuga, na harĩa muonaga ta hatarĩ ũhoro, hau nĩho ũhoro ũiganĩire wega. Nĩ tũcemanie harĩa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, harĩa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Gĩkuũ kĩrĩa gĩkwandĩkĩtwo igũrũ rĩaku nĩ gĩgũthira, ũũru ũrĩa ũgwathĩrĩirio nĩ ũgũthira, nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ĩrario kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Onake Semaia akĩra Nehemia, ĩhĩ tiga gũka gwakwa mũciĩ, nĩ tũcemanie nyũmba ya Ngai o kũu hekarũ thĩinĩ, tũcoke tũhinge mĩrango yayo, nĩ ũndũ andũ acio megũka gũkũũraga. Ti itherũ ũtukũ nĩguo marĩũka gũkũũraga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ
nĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ ta aya Semaia wa Delaia wa Mehatabeli ũragĩra moko-inĩ ma mũndũ ũgakora na guoya mũingĩ gũgũkĩra, ũgakora na thĩna mũingĩ ona gũgũkĩra. No nĩ ngũgoca Ngai tondũ hinya wa Ngai ũrĩa tũhete na ũgĩ wa Ngai ũrĩa tũhete no tũgĩaga na ũgĩ na tũkagĩa na ũmenyo na tũkagĩa na gũtaũkwo na tũkamenya harĩa tũbatiĩ nĩ kũrĩra na tũkamenya harĩa tũbatiĩ nĩ kũrũgamĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kamũra-inĩ ga 11 koiga atĩrĩrĩ, na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ hĩ, nake mũndũ ta niĩ akĩũra hihi. Ningĩ-rĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũngĩgĩkorwo atariĩ ta ũũ ndariĩ, ũngĩgĩtonya hekarũ-inĩ nĩguo atĩ ehonokie? Ndingĩtonya kuo. Na niĩ ngĩgĩcoka ngĩona atĩ ti Ngai wamũreketie, no nĩ Tobia na Sanibalati mamũhĩkĩte. Endaga kũhĩngĩcwo nĩgetha thiũragĩrwo kĩgongona-inĩ. Naguo ũndũ ũyũ kĩũmbe nĩguo watũmĩte ahakwo nĩo, nĩgetha ndĩtigĩre njĩke ũndũ ũcio njĩhie atĩ na nĩgetha mone ũndũ wa gũtũma maheane ũhoro wakwa mũũru, nĩguo mone njĩra ya kũmenithia. Atĩrĩrĩ we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati nĩ ũndũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte. Ona mũnabii mũndũ wa nja ũcio ti Noadia, ona anabii arĩa angĩ arĩa mangĩguoyohirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemia ndakwĩra rũgamĩte na magũrũ make, ona agĩcirio nĩ ekũrĩra moko-inĩ ma Semaia, agĩkora Semaia ũrĩa arathiĩ gũkora nĩ mũndũ wĩna roho wa ũhinga, nĩ mũndũ wĩna roho wa rũthũũro, nĩ mũndũ wĩna roho wa kũnũha. Akĩmwĩra ĩhĩ tiga gũka gwakwa tondũ nĩ wakĩona nĩ ndĩhingĩrĩte, no nĩ tũthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Nake Nehemia akiuga ndingĩingĩra nyũmba-inĩ ya Ngai tondũ no nyonekane njĩkĩte ũndũ wa ũkĩĩgu. No Isiraeli mahinda-inĩ macio rĩngĩathire rĩingĩre thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, ona rĩcirĩire gũkua, ona macirĩirwo nĩ mekũragwo nĩ mũthamaki kana nĩ kĩrĩndĩ. Andũ aya matioragagwo tondũ nĩ mahete kĩgongona kĩa Ngai gĩtĩo. No Nehemia akĩgĩa na rũhonge wa gũkũrana, akĩgĩa na ihinda rĩa gũkũrana rĩa kerĩ, akĩmenya mũndũ ũyũ arenda kũhĩngĩca nĩgetha thiĩ nyingĩre nyũmba ya Ngai, nĩgetha andũ aya moke maninĩre kuo, nĩgetha andũ aya moke maharaganĩrie kuo. No akĩrega akiuga ndingĩka ũndũ wa ũkĩĩgu na ndingĩka ũndũ wa ũrimũ na ndirĩ hĩndĩ ngwĩka ũndũ ona ũmwe. Na tondũ Tobia na Sanibalati nĩ marutĩte mawĩra moru, nĩ mekĩte maũndũ moru, nĩ kwarĩ na anabii arĩa mahũthagĩra atĩ nĩgetha mamũguoyohie na mamũnyitũkie, na gũkĩoneka nĩ methaga ũndũ wa kũmũcukĩra. Rĩu ningĩ nĩ maremirwo nĩ ũhoro wa rũthingo, nĩ maremirwo nĩ ũhoro wa itũũra rĩa Ono. Rĩu ningĩ mamwerekeria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai athiĩ anyitũkĩrio kuo. Tondũ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, andũ a Ngai nĩ mekwaga kuonekana irabu-inĩ, nĩ mekwaga kuonekana ũmaraya-inĩ, nĩ mekwaga kuonekana ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, no ũthingu-inĩ ũrĩa wĩ wao nĩ marĩnyitũkĩrio guo tondũ gũtirĩ handũ hangĩ mangĩkĩũrĩra. No ona haha nĩ maremirwo nĩ kũnyitũkia Nehemia tondũ nĩ monaga, nĩ mendaga ũndũ mangĩmũcukĩra, ũndũ mekũmũcambithia kũrĩ mũthamaki na kũrĩ kĩrĩndĩ. No nake akĩũhĩga, akĩmenya tondũ mũndũ ũyũ onake arĩ na roho wa ũhinga. Menyaga mũrata waku nĩ ũrĩkũ ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩũrĩra moko-inĩ make. No akorwo na ũhinga ta wa mũndũ wetagwo Semaia mũrũ wa Delaia Mehatabeli, na nĩ arĩ na thĩnjĩri Ngai yake, nĩ arĩ na anabii ake metagwo Noadia. Na andũ aya othe biũ nĩ manyitanĩire na Tobia na Sanibalati nĩgetha maharaganie wĩra wa Ngai igũrũ rĩa kũraga mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Nehemia. Ũguo ahĩtĩtwo na mĩena yothe. Kũrĩa rũthingo akĩrwo ona no rũmomorwo nĩ mĩgambo ya mboe. Haha ningĩ akĩcirĩrwo kũragwo, akĩrwo matũngane gatũũra-inĩ kĩa Kaono, akĩrwo ningĩ agĩtũmanĩrwo marũa nĩgetha agerie kũigĩrĩrwo igenyo kũrĩ mũthamaki, na maũndũ macio mothe matirahinga. Makĩmenya tondũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, rekei tũmwethere kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũthiĩ tũmũnyitũkĩrie kuo, tũmũragĩre kuo. Hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, tũtiĩkwĩra igongona-inĩ ici, tũtiũragĩrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tũtigũkwĩra wĩra-inĩ ũrĩa twĩtĩirwo, tondũ Ngai no egũtũhe roho wa ũũgĩ. Tũmenye Semaia mũrũ wa Delaia nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, nĩ mũndũ ũtariĩ atĩa, Mehatabeli nĩ mũndũ ũtariĩ atĩa, ona ũyũ Noadia na arĩ mũnabii nĩ tũkũmũtaũkwo hatariĩ atĩa na ahana atĩa. Ũguo tũtiĩkua. Ona anabii arĩa othe matũrigicĩirie maheni, anabii arĩa othe matũrigicĩirie mangĩtũũraga, matiĩtũũraga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Matiĩtũnina nĩ tondũ wa hinya wa thakame ya Gatũrũme, na matiĩtuona nĩ tondũ tũrĩ ahithe guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Hinya ũrĩa ũratũma tũguoyohio, roho ũrĩa ũratũma tũguoyohio nĩ roho mũtheru wa Ngai mũtũũra muoyo, na roho ũrĩa ũraikio thĩinĩ witũ nĩgetha tũguoyohio nĩ andũ aya metagwo Noadia.
Obadia, nĩ andũ aya metagwo Delaia, nĩ andũ aya metagwo Semaia, nĩ andũ aya metagwo Mehatabeli, maraikĩrio roho nĩgetha matũtindĩkĩrĩrie tuone no tũrĩire kĩgongona-inĩ, nĩ tondũ kũu tũtiũragĩrwo kuo, no nĩ kũrĩ na ũhinga wĩkuo, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrorete gũcambithio nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai gĩthahe. Wĩra ũyũ wa Ngai ndwĩthaha, ona kĩrĩa kĩbangĩirwo kũragĩrwo haha gĩtiĩkua na gĩtiĩthira, atĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũyũ ũcambe. Niĩ ndiĩkua, nĩ ngũtũra muoyo, nyũmba yakwa ndĩthira, nĩ gũtũra muoyo, ona inyuĩ mũrĩ ciana citũ cia kĩroho mũtiĩkua, nĩ mũgũtũra muoyo nĩgetha mũgocithagie rĩtwa rĩa Ngai. Gũtiramakanio tindĩkĩtwo nginya ha. Kĩgeranio kĩa mbere nĩ wahĩtũkire kĩa rũthingo, gĩa kerĩ nĩ wahĩtũka gĩa gwĩtwo ono, gĩa gatatũ nĩ wahĩtũka gĩa kũnengererio marũa, gĩa kana nĩ wahĩtũka, na nĩkĩo atindĩkagĩrĩrio kĩgeranio-inĩ gĩkĩ gĩa kana, nĩ tondũ namba 4 nĩ namba ya Ngai. Anyitũkĩrio kũrĩa thabatũ-inĩ, no ndanyitũkĩirio kũrĩa kĩgongona-inĩ, ndanyitũkĩirio kũrĩa kanitha-inĩ, nĩ tondũ wa hinya mũnene wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Twakinyia kamũraini ga 14 na nĩtwathoma kamũraini kau, na rũciũ nĩndĩramenya nĩtũkarĩkĩrĩria ũhoro ũyũ. Na rĩrĩ nĩtũkagĩa na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, nĩ tondũ wa gũtũma tũgĩe na roho wa gũkũrana, na tũgakũrana atĩ mĩĩrĩ ĩno itũ nĩtũbatiĩ kũmĩerekeria kũndũ kwega. Magũrũ maku nĩ magĩage na thithi rĩrĩa maigua nĩ metwo maruga-inĩ matagĩrĩire. Iruga no rĩthondekwo itũũra igima rĩkĩenda kũnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Menyaga maruga marĩa ũrathiĩ nĩ marĩkũ, menyaga ngwatanĩro iria ũrathiĩ nĩ irĩkũ, nĩ tondũ ingĩ iraharĩrĩrio nĩgetha ikũnine na nĩgetha ikũrage. Magongona mangĩ no maharĩrĩrio nginya na kwanyu mĩciĩ nĩgetha ũharaganio thire, no Ngai nĩ akũheage roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku wa ũmenyo nĩgetha ũgakũrana. Magũrũ maku makaga hinya wa kũingĩra kuo, ũkagĩa na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngĩtĩkia ũhotani nĩ wa Ngai witũ na hinya nĩ wa Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai tũhe roho wa gũkũrana, tũhe roho wa gũkũrana, nĩ tondũ nĩguo twĩrirĩirie ihinda rĩrĩ. Nĩ ithaga rĩega ũtungata-inĩ waku, na nĩ tũgũtungata Mwathani. Ndahitha andũ aya marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja thakame-inĩ yaku ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa ũhonoketie, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa watigithũkania na igongona ici cia ũhoi wa mĩhianano, nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ aya matuĩte matua makoiga kũruta magongona ma mbũri na ma ng'ombe, mekwĩtĩkĩra thakame ya Jesu Kristo tondũ nĩwe thambagia na ĩgatheria. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia. Ndahitha andũ a thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩkwĩrwo marĩithio matungate na mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgũkinyia hau nĩ tondũ thaa 3 nĩ ciakinya. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mũthenya wa rũciũ mahoinĩ ma hwainĩ kuma 1:30 nginya thaa 3 cia ũtukũ. Ngai amwĩke maũndũ mega, na rũciũ kĩroko mũririkane nĩ mũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari kuma rũcinĩ rwa thaa 9 nginya thinacara, na mũthenya wa kiumia no mũgakorwo nake kuma rũcinĩ rwa thinacara nginya mathaa marĩa Ngai witũ akamũhotithia hema-inĩ ya gĩtũngano. Ngai amũrathime na nĩtũgakorwo na inyuĩ mũthenya wa rũciũ tũrĩkĩrĩrie ũhoro ũyũ wa discerning spirit, roho wa gũkũrana, na twĩre Ngai tũgĩe naguo. Na gũkinya mũthenya wa rũciũ korwo wĩ mahoya-inĩ, korwo ũrĩ ũtungata-inĩ, korwo ũrĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩgetha tukĩrĩkĩrĩria ũndũ ũyũ hinya wa Ngai witũ korwo ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marũgamĩte na ithuĩ mwena-inĩ wa finance, mwena-inĩ wa mahoya, mwena-inĩ wa gũtũmĩrĩria na gũtũrũnga. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marahũthĩra paybill namba ĩrĩa 41981 makamĩhũthĩra kũruta sadaka yao, kũruta tithe yao. Nĩ kũrĩ marahotha na makandĩka Nehemia 6 o ũguo tu. Ngamenya ũcio arenda kwamũkĩra hinya ũcio, arenda kwamũkĩra ũtaũku ũyũ, arenda kwamũkĩra roho wa gũkũrana. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ tondũ wa revelation iyo Ngai akũhete. God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Tume rĩu kahora kahora twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa kuma nĩ Mr. Jenga, tũthiĩ tumĩte kahora kahora, na nĩ wega. Ngai amũtoranĩrie na mwĩke wega. Tũkĩonana rũciũ hwainĩ, ũgitĩri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. God bless you and good night. Ikĩrĩria igwe mũmenye ũkũthĩ kwĩna nduma nene, tondũ Saitani nĩendete nĩekũgarũra ngoro hũthũ. Ũmĩrĩria imũnyite watho
maithori tondu wa mĩĩro ĩiyũire ngoro ya mawega na mĩhang'o ya kũgarũra ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ maũndũ marĩa nyonaga thĩ nĩ makũgocithia ithe witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ ngainũkĩirĩithia kũu igũrũ nĩngagathĩrĩrio matu-inĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ithe witũ tũkĩgocaga gakũrũme kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ kũmĩrĩria imũnyite watho ciana cianyu itonye muoyo-inĩ tondu kwĩna thĩna mũnene gũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ